Aikari a gĩcagi gĩa Cecilia Nyanyuki marokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa ng'ombe igĩrĩ gũkorwo ithĩnjĩirwo gĩthaka na ekwĩrwo magethara. Nyama cia ng'ombe ici iria irerĩkana ciahota gũkorwo ikũiyĩtwo matũra-inĩ ma kwa Huku kana kwa Mwea itiganĩirwo hau thutha wa arangĩri a ũtukũ kũhobanĩria aici aya magĩcithĩnja na thutha wa kũmaugĩrĩria methara. Ekwĩrwo marerĩkana magũcikuĩte na ngari ya tuktuk, no rĩrĩa mondire nĩ makũhobanirio nĩ mũingĩ macite na gwĩthara gũgĩkwĩrwo makwendaga gũciendia butchery itiganĩte Nyanyukie. Ngana na tukutuku agĩcoka gũkinya haha erwo arora ona ng'ombe nĩrĩo njĩtirwo na ndoka ndakora nĩ ng'ombe na mwana wayo, no nĩ mwana mũnene atetwo nĩ kũrehwo ithĩnjĩirwo kũraihu, rĩu gũkũ haha nĩ gũteo iteirwo itoĩ kana makwendaga kũruta ngothi mathi makendie, no ũngĩrora ũrĩa itinangĩtio nĩ mũndũ wa butchery ũgũtwaragĩrwo. No rĩrĩa ndoka kũringana na gũtwara nĩ bakora ngatwona ng'ombe ici ti ũthĩnjĩirwo haha, ng'ombe ici ikũrutĩtwo kũndũ kũngĩ, gwĩciria mauma nacio mona nĩ gũgũkĩa makuonekana oka maciĩte handũ harĩkũ na gatukutuku gathiĩ, tondũ kũrĩ andũ makiugire nĩ monire gatukutuku gagĩthiĩ. No gũtikĩgĩaga ũici na nĩ ihinda rĩtũrona kwĩna waganu ũcio na gĩturĩ kĩrĩ o kuo, no ningĩ ti njega mũno na no maratũgitĩra.